Thoko ya kuhurira mburi mona ndere hanekaga mwaka ya Kimarel County-inĩ ya Baringo nĩ yanyitire ũgeni mũtongoria wa bũrũri William Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ arĩa mahũthĩrire mweke ũyũ kũhũrĩra ndebe tabarĩra ya thirikari ya kũhe mahiũ njanjo kwambĩrĩria mweri ũkĩte na gũkũmithia amwe ya atongoria arĩa makoretwo magĩtheremia mũhuhu na kũregana na ũheani wa njanjo ĩno. Msinunue mambo ya propaganda na mambo ya kupotosha wananchi. Mchanje mifugo wenu ili wapate afya nzuri na mifugo wenu wawapatie mapato zaidi ya ambayo mnapata sasa hivi. So that our dairy products, our meat products can find market abroad. And so that we can access those markets and we can get better returns for our farmers. It is important that we make sure that we keep to international standards on disease control. Ruto rotire mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoria angĩ mwena wa mũng'ethanĩro kumana na mĩario yao ica-inĩ ikuhĩ makĩmenereria tabarĩra ĩno ta gũkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mahiũ bũrũri-inĩ, kũrĩa merekeirie marakara maingĩ na moria matige kũhunjia ndeto cia maheni na cia kũhĩngĩca mũingĩ. Wale wanajaribu kuhujumu mpango yetu ni kwa sababu hawana mpango yao. They would be telling us about their plan. How do they intend to get rid or to do disease control? If it is not vaccination, what is their alternative plan? They should tell us. Tunataka kufanya vaccination ndio chakula yetu ikuwe sawa na tupate bei ambaye iko juu, hawa wakulima wafaidike na hii mbuzi kutoka Baringo ifike Dubai, ifike Saudi Arabia. Kũringana na President Muoroto mũnene wa njanjo ĩno ya mahiũ nĩ kũhingũra thoko ya iria na nyama mabũrũri-inĩ matiganĩte ma rũraya marĩa kaingĩ mekĩragĩra kũgũra nyama kuma mabũrũri marĩa maheaga njanjo mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi, kuona rĩu marĩgũragĩrwo mahiũ mao na thogora wa igũrũ. Mimi nataka niulize Kalonzo, kwanza wewe uko na ng'ombe ngapi? Ama uko na mbuzi ngapi? Sasa zingine tuache siasa ya upuzi. Tufanye siasa mali siasa iko. Tusaidie watu wetu mali mambo iko vizuri. Mimi ningekuambia Sudi hana ng'ombe, yeye ni mkulima wa ndengu. Lakini akisikia matangazo ya mambo ya mifugo anataka kuwa mstari wa mbele tena atupatie lecture. Na yeye hawezi kutofautisha mbuzi na fisi, lakini yako na opinion pia. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ahiũkire gũteanĩria mũhuhu ũkoretwo ũgĩtambio wĩgiĩ njanjo ĩno gũkorwo yumĩte bũrũri wa Amerika na ĩkendekithio nĩ mwonjoria Bill Gates. Akiuga ĩno nĩ njanjo ĩthondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ataaramu a gũkũ bũrũri-inĩ na ĩtũire ĩhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda iraihu. Kwa hivyo hii maneno ya imetoka kwa Bill Gates, sijui ingine tutadunga ng'ombe zetu ziwache kunyamba. Rais nataka kuambia hiyo yote ni porojo. And we are using vaccines we have used for 40 years. Vaccines that are produced in Kenya by Kevevabi and other Kenyan companies, using Kenyan technology, using Kenyan knowledge, using Kenyan scientists. Kũringana na mũbango wa thirikari, ng'ombe ikaheo njanjo ya kũithaitĩra kumana na mũrimũ wa itumia. Rĩrĩ mbũri na ng'ondu ikaheo njanjo ya kũithaitĩra kumana na mũrimũ wa PPR. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.